Yes, gatho shamwanya muno makiria mwireri wakwa wa Gikeno TV na muthenya wa umuthi tukiambite he mago kuguo ni Kiambu Social Hall kuria kuri na public participation ya directed ya gikorwo igithii na mbere ya igie kuhagura mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua muthenya wa umuthi tukiambite he mago ndoguko na tuguo rakionani ati aikari a mwena wa gukuguo Kiambu ni marikite kwiyumiria na njira nene nigetha magiuke magikie mawoni gutari oro hanini uria kuragithi na mbere ni ati ayo rona thutha waka aingi ao ni ateti gicigo giki gia kana mwena uyu wa Kiambu na kuragituika ati maratathi maria marakiheanwo nigetha aikari aya makorwo magicaini ni maratathi feki na koguo ateti aria makiri hari guo kana atongoria kaunti ino ya Kiambu magikorwo magikinya mwena uyu nigetha gukorwo makimenyithia muingi ati maratathi maria marakorwo magicaina ti maratathi maria makoretwo marakoretwo maneanwo uguo niguo maundu makihana mwiroreri ni gukwira uria guguthii na mbere mwena uyu wa Kiambu guo Social Hall na wakahinda gaka uguo niguo maundu magitarie na ni kwirigiriirwo kuri na ambunge matiganite aria magukorwo magikinya giikaro giki mundu ugwitwo mumbunge uria muthoni kana gathoni wa mucomba ni egukorwo agikinya guku uria wari gavana wa Kiambu Fred Nandi Waititu onake ni erigiriirwo gukorwo agikinya guku na atongoria angi aingi aria marakorirwo magikira thairi ya gukorwo makiregana na kana aria makorirwo makiaga gwikira thairi ya gukorwo ikihagura munini wa president Rigathi Gachagua nio magitongoretie na gukorwo makimenyithia muingi uria maundu magugithii na mbere nie njitagwo Chipolem Favored kuma guku kwa Gikeno TV ni gukorwo gikumenyithia uria maundu magugithii na mbere ndona kahinda ni ngwaraniria na aikari a guku guo mwena wa Kiambu nigetha tumenye woni wao ni uriku kana ni marakorwo magisupport direct ino ya impeachment kana ni marakorwo makirigana nayo koguo ndukehere mitambo-ini ririkana gu subscribe okorwo ndukirira gi subscribe gatho shamwanya muno makiria mwireri na uu niguo maundu makihana guku ni Kiambu Social Hall public participation kuria andu makinyitie kwa wiingi niguo gwikira kura I'm going to go to the hospital.
Nefoto kope, we are saying,
mkuu ya kwamba wabunge wetu hatuwaungi mkono hata kidogo, tuiwapatie kazi wafanye maendeleo hapa. Kashindo Thank you.
kijana wewe. Thank you.
kuna